Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. William Samoei Ruto, mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea, mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano, na sisi hatuna kazi ya kufanya. Bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuga matirĩ mona endwa ao ona thutha wa president kuga nĩ monekete. Minista Duale kwagithia kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC. Kenya kũmũrĩkwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya arutani a natharĩ. Cia mwanya mũreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩrie. Niĩ ngĩtwo wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ona thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ yarekereirie andũ ethĩ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, gũkinyagia rĩu no kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra endwa ao arĩa mathiĩte mĩrũrũngano. Rĩu nĩ maroria president arũmĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra nĩ marekio arĩa matakoretwo me hamwe na bamĩrĩ ciao, makiuga mamethete nginyagia mocarĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mwaka ũmwe. Riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ agithĩtie kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC, akiuga watho wa ũgima wa mwĩrĩ ugĩte maabitha gũkorwo makĩrĩhwo na kũrũmbũiyo nĩ kaunti nĩ mũgarũ na ũrĩa marenda. Maabitha aya nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wabici cia ũgima wa mwĩrĩ na gũkĩithia kuo hwaĩ wa ũmũthĩ, makiuga thirikari nĩ marathutũkania ona thengia wao gũkorwo mathomete nginyagia ngathĩ cia igũrũ. Mĩrũrũngano ya maabitha gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa UHC ti ũndũ mũgeni, kuona makoretwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia thirikari nĩ kũhingĩra mendekithia ma ũritho kwa mĩaka ĩtano rĩu, makĩũria mandĩkwo gĩa biũ marĩhwo mathirĩ mao na makorwo magĩterebwo rungu rwa thirikari nene. Mageria mao ma gũkinyĩra kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto matihana gũkorwo na umithio, kuona minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũmokanĩte na kuga mabatiĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. We can discuss anything else. We can discuss pension, permanent and pension. We can discuss the issue of gratitude. We can discuss others, but you cannot have your cake and eat it. Your salary will be, your payroll will be with the person who supervises you from morning to evening. Duale augĩte ũthuthuria bara nginyo wambĩkwo nĩguo gũkorana kana maabitha aya nĩ makinyanĩire ikĩro cia gũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa UHC. And I'm going to ask for an audit. The DG and your team and the PS, you must do an audit of who are the UHC staff in every county. Ona kũrĩ ũguo, Duale augĩte gũtirĩ gĩikaro aratabania nao amu nĩ akinyĩire itua rĩake na magathamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti na akoria andĩki akaru kweheria maũndũ mothe metainwo na maabitha a UHC kuma mĩtaratara-inĩ ya thirikari nene. So I'm asking the PS Medical Service, come 1st of July, please transfer the resources in this building, the payroll and all the stipend and the allowances to the 47 counties. And I want to ask the representative of the Council of Governors here. We expect, before we release, you give us the names and the persons of UHC staff in every county. Duale arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria indo cia kũiga njanjo iria iheanĩtwo nĩ UNICEF ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ nĩguo gũthukĩra ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani. Support, we are now able to equip for us to reach every child with a life-saving vaccine, regardless of geography, their economic status, and the infrastructure challenges that we find in our country. No mathaa manini thutha wa Duale kuga ũũ, arigitani aya nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria mũrũgamo ũyũ wa Duale kũrĩa mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri makĩgeria gwetha wa kũmathikĩrĩria na wa kũmakua tha. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nĩ ngatho Waithĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrũmwe wa mabũrũri nĩ worotete thirikari ya President William Ruto nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ya UN ya gũthũrima ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ yonanĩtie mũingĩ ũraikara na hahũ ya ũnyitani mĩgwate, njũragano itarĩ na gĩtũmi, arũrũngani kũhamũrithio na hinya mũkĩrũku nĩ borithi, oro hamwe na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Bũrũri ũkoretwo ndurumeni-inĩ ya kĩmabũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kuma President William Ruto ahiũkia ũtongoria, Akenya aingĩ makĩonania kwaga kũiganĩra na ũtongoria wake. Hamwe na honge itiganĩte iria ikoretwo ikũrĩire bũrũri maitho nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa riboti ya kanjũ ya ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya UN yonanĩtie hahũ ĩrĩa mũingĩ wa Kenya ũkoretwo nayo kũrũmĩrĩra wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Riboti ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio o thutha wa mĩaka 4.5 gũthũrima ũkinyanĩria wa ihoto cia mũingĩ mabũrũri-inĩ yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthũkia rĩtwa nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno yugĩte UN nĩ ĩmakĩtio nĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kĩa njũragano itarĩ na gĩtũmi, ũnyitani wa mĩgwate na andũ kũũra na makaga kuoneka, ciĩko iria ciothe ciumanĩte na mĩrũrũngano. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte nĩ gũkoretwo na riboti cia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, andũ kũnyitwo matarĩ mahĩtia, na ateteri a ihoto cia mũingĩ gũikio ngono mũgarũ wa watho. Ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩtie Kenya ĩtigĩrĩre ũthuthuria ũtarĩ mũthoge nĩ watabanio nĩguo kuoera ikinya arĩa manyitĩte itemi njũragano-inĩ itarĩ na gĩtũmi, andũ kũũra na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ũrũmwe wa mabũrũri wendekithĩtie arĩa othe matũngĩtio hathara marĩhwo nĩ thirikari ya Kenya. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ayuthi ya mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, ayuthi 60 nĩo moragirwo, makĩria ya 1,000 magĩtigwo na nguraro, 66 makĩnyitwo mĩgwate, rĩrĩ 32 matarĩ maroneka nginya rĩu. O rĩrĩ President oigĩte arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio na akehĩta atĩ thirikari yake ndĩgũtwarithia na mbere ciĩko ici rĩngĩ. Riboti ĩno yugĩte maabitha anene a UN arĩa matabanagia ũthuthuria wa mwanya makoretwo makĩenda gũcera Kenya kũmenya ũma wa ndeto, ĩndĩ thirikari ya Kenya ndĩkoretwo ĩkĩonania wendo wa kũheana rũtha. Oho riboti ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte mawatho mamwe marĩa mahĩtũkĩtio nĩ marahũthĩrwo ũru kũhotomia ihoto cia ikundi itiganĩte, hamwe nacio ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria, andĩki a mohoro na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Hamwe na ũguo, riboti ĩno ĩtĩtĩrithĩtie maabitha a UN arĩa makoragwo Kenya nĩ mararũmanĩra na ndereti ya watho ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtamanĩtio mbunge-inĩ na ĩrĩ na icunjĩ itaratwarana na mĩthingi ya ihoto cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi na indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera magetha na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Hamwe na mĩtaratara ĩno, ongereire atĩ thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria kũheana bonathi kũrĩ arĩmi a indo ta igwa, mũcere, oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ ngũrani ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Mwena wa Karen nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki acemanĩtie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, mũcere, igwa ona mbembe kũmũrĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa yarĩirwo nĩguo kũgacĩrithia makĩria ũrĩmi ũyũ. Kindiki augĩte ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra gũkĩringithanio na mĩaka ya na hau kabere, mũhiano mwega akĩheana wĩgiĩ marĩhi mega marĩa arĩmi a kahũa mahetwo mwaka-inĩ ũyũ. We've made some progress in modernizing our coffee production and marketing, but there is a lot of heavy lifting to do. I am following up that item separately because I know where it will take this country to. Ciĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe augĩte nĩ warahũkĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona ithenya rĩrĩa rĩarĩ ho rĩa ngũnia mirioni 10 mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kũihũrio. In 2022 we imported, I think, 10 million bags of maize, but that has gone down. And right now, what actually the ministry is asking for now is just the authority to import yellow maize for animal feeds, so that it doesn't, the white maize is not used to do animal feeds. Erĩte arĩmi a mũcere kwaga gũkua ngoro kumana na mathĩna marĩa makoretwo ho, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka thogora ũrĩa arĩmi maragũrĩrwo naguo mũcere wao. We must ensure, as we committed, that the country is self-sufficient in its rice production as a food security and economic empowerment initiative or measure. Kindiki ahinyĩrĩirie thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia guo mwene na njĩra ya kũnyitĩrĩra arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho wa Mbui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩruo rugũrĩtie mĩhang'o ya gũkũngũĩra kiumia kĩrĩa kĩa ũmenyereri wa barabara thĩ ng'ima. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno macokereirie rangi ikĩro-inĩ ciothe cia magũrũ barabara-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. NTSA morĩtie ahũthĩri othe a barabara gũtakũmakania kana nĩ athii a magũrũ, matereba ona kana atwarithia a mĩithikiri gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete ica-inĩ ikuhĩ. Oho nĩ maigĩte nĩ megũthũrima ngari cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio cia barabara. Mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ. We are seeing that the county, city county of Nairobi will be marking, and this is also something very important to help pedestrians know where to cross. But then it will also be important for the motorists to respect. Whenever they come close to a pedestrian crossing, they give room for pedestrians to cross safely. Road safety is a shared responsibility. It's a responsibility of the motorists to see that as they drive, they pay attention to the presence of pedestrians. Sometimes they may not be walking in the right place, but it's our responsibility to take caution so that we save their lives. Sometimes a rider may not be riding in the right place, and we have to take a responsibility. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa rĩtana rĩa kuongerera namba ya arutani a thukuru cia natharĩ matũũra-inĩ, thĩna ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene. Wagi wa irathi ũcũngĩrĩirie arutani gũkorwo na kahinda karitũ ga gũtangĩkĩra ciana thirikari nene na iria cia kaunti ikĩũrio ikorwo ikĩkakamua nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ makorwo magĩthira. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gwa kahinda karaya gĩthomo kĩa natharĩ gĩkoretwo gĩtekuoywo na ũritũ matũũra-inĩ na kaingĩ ciana ikaga mũthingi mwega rĩrĩa marakũra. Wagi wa arutani a kũigana, ũkunderu wa irathi oro ũndũ ũmwe na mĩcara ya igoto kũrĩ arutani a natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macokagia na thutha matũũra, thĩna ũyũ ũkĩonekana gwĩkururia gwetherwo kĩhonia. Tarĩu kũhũndi twana tũu tũnini ũũ, 3 levels, one teacher is a big, is a work, is work, that means it's work. Itegũ consider kĩrĩa ndĩhagwo, because now it is like I'm working for God. Namba nene ya arutwo nĩ ũmwe wa mũrigo ũrĩa ũkoragwo wĩigĩrĩirwo arutani, kuona ona thukuru imwe nĩ cikoragwo na mũrutani ũmwe agĩcũngĩrĩrio kũruta wĩra nginyagia mathaa maingĩ. We are the layers of foundation, ithuĩ twĩigaga mũthingi wa twana tũtũ, na rĩu gĩthomo rĩ, nyũmba ĩtarĩ mũthingi rĩ, no ĩkĩambate. Koguo we are supposed to be considered all. Tondũ ũngĩigua mwarimũ ũmwe ũrakĩheo wa natharĩ aheo 17,000, icio nĩ mbeca iria nini mũno thĩinĩ wa kĩrĩa wa mũtũrĩre wa mwarimũ. Ririkana mwana ũcio agĩũka haha ũguo ena homa na okorwo ena ndawa, o mwarimũ ũcio no agĩrĩirwo kũmũrora. Thirikari cia kaunti ikoretwo igĩteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, kũmwe arutwo makĩheo gĩa kũrĩa ona gũtuĩka kũrĩ na mathĩna maingĩ mabatiĩ kũmũrĩkwo. Ũira wa ma nĩ atĩ ũngĩrehe mwarimũ thĩinĩ wa sentana kana natharĩ ĩna, weherie ũrĩa ũramenyeretwo nĩ ciana icio, already nĩ warehe disconnect. Kũu nĩ tũngĩhoya thirikari atĩ yarĩkia gwĩka kĩndũ ta devolution ya kĩndũ gĩothe ĩkaneana na mbeca, na nĩguo tũkahota nginya ona gũkĩandĩka arimũ. Arutani oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie mĩcara ya arutani kũgerekwo werũ, kwambatĩrio ikĩro oro ũndũ ũmwe na kũheo namba cia TSC na nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega. Arimũ arĩa makwandĩka maheo marũa nĩ magũthiĩ thĩinĩ wa institution citũ, na mathiĩ thĩinĩ wa institution icio already kwĩna arimũ angĩ rĩngĩ marandĩkĩtwo nĩ aciari na matinakorwo maheo marũa, no nĩ mathiĩte interview, no na njĩra ya selection na gũcibu na gũcunga na kĩrĩ gũgĩkorwo rĩngĩ nĩ matiekire atĩa, mationire mweke ũcio. Thirikari ya county government nĩ heo hinya ĩheanage basarĩ tondũ nĩyo yũĩ kana karĩa kahatĩrĩrĩku, nĩyo mũtumia mũhatĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu kweherio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ no kũrokĩrĩrwo na njĩra nene kuona aciari matũũra-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũigana gũthomithia ciana ciao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩka twĩ ta aciari tondũ ta rĩu nĩ twahetwo basarĩ igĩcoka ikĩrengwo rĩmwe na marĩtwa maitũ nĩ matwarĩtwo, ma ciana citũ nĩ matwarĩtwo cukuru, koguo ciana citũ nyingĩ nĩ iraingatwo cukuru nĩ gũkorwo tũtirĩ na basarĩ na kũringana na uchumi wa bũrũri ũrĩa ũikaire. Kwĩ andũ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku mũno atangĩhoka basarĩ kau ka 1,000 kana 2,000, no cioneke ta i mbia nini cikĩgwetwo kwĩ mũndũ wĩna mbia, no nĩ atĩrĩrĩ mbia icio nĩ mbia itũteithagia mũno. Na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona na njĩra mwanya onakorwo gĩtikoretwo gĩkĩigana, no nĩ tũgeretie kuona atĩ o wodi o wodi the needed cases ciothe nĩ ciatuĩka cia kũaddresswo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na riboti ĩyo ya Gĩcimo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare ni kabagara ya ngima na cabaci ni kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa, handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũra ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ igĩrĩ Sunday ĩno yũkĩte na Monday nĩ mweri 18 na mweri 19. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩanjagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩũngano gĩa kũnina irumi, mĩgambo ĩrĩa yaragia gwitũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Ũka wandĩkĩte maũndũ marĩa magiaga kwanyu. Gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa Ngai atũthurĩire, gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwĩka wega, Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Shalom. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. No thaa ici ũmenye mũbango ũcio mũrabanga na gavana mwimenyerere muno tondu no mugaruruke. Niki kigiragia uhikie Nyamburama muiritu muhoreri muiritu mwega ma urega kumuhikia niki? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ komishoni ya ũtungata wa borithi gũkinyagia mũthia wa kiumia kĩroka nĩ ĩkaheana riboti ĩgiĩ kwambatĩrwo ikĩro kwa maabitha 132 anene a borithi a gĩkĩro gĩa kuma Chief Inspector, Assistant Superintendent gũthiĩ na igũrũ na arĩa marĩkĩtie kuongerera mathomo mao. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, komishoni ĩno no ĩtarĩrie itanya rĩao rĩa gũthamiria mĩhang'o ya woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Wangui wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Komishoni ya ũtungata wa borithi NPSC nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima maabitha anene rũhonge-inĩ rũrũ arĩa marĩkĩtie kothi cia kuongerera gĩthomo kĩao na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. We are in the process of interviewing senior officers of police who need to progress from the ranks of chief inspector to assistant superintendent. We have had 69 officers undergoing those trainings at Emali and another 63 at Kikanjo. And now we are about to conclude in the next week all these interviews and confirm that these officers are fit for promotion. NPSC no matarĩrie itanya rĩa gũthamiria woyani wa makurutu a borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ikinya rĩrĩa marauga rĩakinyanĩra rĩkũhũthia mũtaratara ũyũ na oho rĩeherie ungumania. Adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process. We have what we call pre-recruitment clinics. We will be going everywhere to support this process, and we are giving enough time for the applications to be done. After that, we will go to the field now. But when we go to the field, we will only be interviewing, we will only be dealing with the people who have been shortlisted. Mũtaratara ũyũ wa gũthamiria woyani wa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩ ũndũ NPSC maugĩte ũkoretwo ũkĩbangwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu na nĩ maũgeretie na kuona no ũhotekeke. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Ngui. Rĩrĩ ndereti ya kana kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba ambunge mathiĩte na mbere na gũgĩtetera. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩ ũteithio mũnene matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa anyitĩte mĩgĩthomo-inĩ makindĩrĩte. Boni Wathuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩthiĩte na mbere na gũteterwo nĩ ambunge, mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgunĩka nakĩo naguo rĩu nĩũnyitĩte ndereti ĩno mbaru. Na mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgana ũrutithia wa wĩra wa kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩkĩhũrĩte njeki harĩ ũcenjia wa mothiũ ma mathukuru. Kĩandagaĩ secondary ona ita ona korwo ndekĩte kaũndũ rĩrĩa ndĩkuo irathi iria ciothe nyingĩ mũtaranda wĩkuo wothe nĩ wa NGCDF itanoka. Ona kitchen ĩrĩa tũkoragwo nayo very modern, I know niwe wabandire through NGCDF. But more importantly, the bursary. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩongererwo hinya kuona atĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya aikari matũũra-inĩ. Horo ĩno yakĩtwo na mbeca cia kĩ? CDF. Hii hall tumejenga kutumia pesa ya CDF. Kama haingekuwa CDF, tungeambia wazazi watoe pesa kwa mfuko, singekuwa mzigo mzito? Ũngĩrĩ mũzigo mũritũ mũno harĩ mũciari. Ũguo tũrenda CDF ingĩre katiba-inĩ. Mũmbunge ũyũ akiuga atĩ tabarĩra nyingĩ iria ikoretwo ikĩoneka matũũra-inĩ ikoretwo ikiumana na kĩgĩna gĩkĩ makĩria mathukuru-inĩ na kũrĩa arutwo maracoka mathukuru ma mũingĩ kuona atĩ nĩmambatĩrĩte ikĩro. Tũthomithĩtie ciana tũkaruta form 1 tũgakinyia rĩu ciana citũ rĩu irathiĩ kũrĩkia university, mwana twambĩrĩirie nake form 1, si ndio? Na mwana ũcio angĩagĩte kũheo support ĩyo no nĩ angĩthiĩte ũguo. Hena ciana tũthomithĩtie kuma form 1 igakinyia form 4. Aciari na anyiti itemi makĩnyita ndeto ĩno mbaru na kuga atĩ he bata kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrutithio wĩra na njĩra ya waragania. Tene tũtionaga basarĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ndigĩte mawĩra makwa mothe ndaririkana harĩa basarĩ ĩndutĩte. Kahũa nĩ karaga kĩndũ no basarĩ-inĩ watuĩka wa kũihũria, hatirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga basarĩ rĩrĩa rĩothe twanaihũria basarĩ thĩinĩ wa ndia, na nĩkĩo nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa basarĩ, na niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kuga basarĩ thiĩ na mbere nĩgetha ciana citũ ithome. Tiga nĩ basarĩ ciana citũ itingĩkinyĩte harĩa ikinyĩte. Basarĩ ĩyo nĩ ĩndeithĩtie mũno na nginya ndagĩka-inĩ no ĩrathiĩ na mbere tondũ mwana wakwa e third year, Ngai akũrathime na ũnyongere tũngĩ ketha ahote kũrĩkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ yarekereirie andũ ethĩ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku gũkinyagia rĩu no kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra endwa ao arĩa mathiĩte mĩrũrũngano. Rĩu nĩ maroria President arũmĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra arĩa matarĩ maonana na endwa ao nĩ makorwo makĩmamũkĩra amu maraiga mamethete nginyagia mocarĩ. Mũriũki wa Mũcoki nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩeri 11 thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciathikire endwa ao a rika rĩa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no nĩ kũrĩ arĩa matarĩ mamenya kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu tondũ nginya ũmũthĩ matirĩ mamona. Nda ciao ciatuĩkire rĩrĩa President araugire arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio makĩrigwo kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu. All the people who disappeared have or who are abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Susan Wangari wa Njohi kuma Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi ndoĩ kũrĩa ekũrutia thabarĩ ya gwetha mwanake wake Emmanuel Mũkuria Kamau tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 11 ndarĩ amuona. Juu ninasikianga na wale waliniambia ni tear gas ilitupwa, wale waliweza kutoroka wakatoroka, wale hawakuweza kutoroka wakashikwa. Na sijawahi muona. Sasa inaenda miezi 11 na sijawahi muona. Kĩeha na ihoru rĩake rĩongererekaga makĩria aririkana nĩ ũmwe wa arĩa mendekithĩirie President Ruto ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walimuombea, mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano. Rĩu arigĩtwo kũrĩa ekwanjia thutha wa thirikari kuga arĩa othe manyitirwo mĩgwate nĩ marekereirio. Mimi wakati nilisikia president akisema watoto wameashiriwa wako na mama zao, mimi ninaangalia na ninaulizia kama kuna wale wameashiriwa juu wangu mimi sijamuona. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikoretwo igĩkũmithia thirikari nĩ kũnyita na gũikia andũ ethĩ ngono mwaka mũhĩtũku mũgarũ na watho. Sasa mimi namuomba kama kuna wale basi hawajaashiriwa, kwa wale watu mahali huko kwa magereza pengine wako huko tu hawajaashiriwa, juu mimi mtoto wangu sijamuona. Mimi nimeishi tu nikimtafuta, nikisikia mahali ninakimbia, nikisikia moshari iko na watu ninakimbia huko. Rũgano rwake rũhanaine na rwa mũtumia ũngĩ ũrĩa ũtanenda kuoneka kamera-inĩ, akiuga mwanake wake orire mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ. Arĩa kũngũĩra gũciarwo gwake thutha wa mĩrũrũngano no ndainũkire. Birthday ilikuwa on a Tuesday on 30th. Na yeye huwa alikuwa anapika kama ni birthday yake, alikuwa anasherehekea kwetu. Walikuwa amepromise sister yake watakuja washerehekee hiyo birthday. Wakati wa birthday tukamngojea, hakukuja. Mtoto akaamka asubuhi akauliza, mama, kwani brother yangu hajapiga simu? Nikamwambia bado hajapiga. Mwanake ũcio nderĩte mamu wao nĩ arathiĩ mĩrũrũngano ya Gen Z, no rĩrĩa agire kũinũka thutha wa mweri ũmwe, nyina akĩmenya harĩ ũndũ mũhĩtanu. Tukagojea mtoto hakukuja. Hapo ndio nilisense danger. Nikaona sioni mtoto, sisikii anything. The first thing nilifanya kuenda mahali alikuwa anaishi. Kuenda mahali alikuwa anaishi, nikaambiwa Deno si alikuja pande ya kwako. Nikarudi nikatafuta marafiki wake. Kutafuta marafiki wake sikupata. Mmoja ndiye alikubali kuniambia, na alikuwa ameenda, fulani alikuwa ameenda huko kwa maandamano. Haukusikia. Marakara ma family ici maumanĩte na ũhoro atĩ mwaka mũhĩtũku thirikari yaugaga gũtirĩ andũ ĩnyitĩte mĩgwate, no president agĩcoka gwĩtĩkĩra ndeto ĩyo mĩeri 11 thutha ũcio. Hau Kamsi aliwafungulia na alisema hakuna watoto walipotea. Anawafungulia kutoka wapi? Na kama yeye mwenyewe anashindwa na kuwafungulia, si atueleze tuende sisi wenyewe na tutaweza kuenda huko na tuwapate. Ona kuhana oro ũguo, mwĩhoko wa atumia aya ndũrĩ wathira, na maugĩte marĩ na ma ciana ciao nĩ igũcoka mũciĩ. But one thing mi najua mtoto wangu hajakufa. Ningeuliza tu huko tu mahali hao wanasemekana kuna mahali waliasha wengine, wawafugulie tu juu they are innocent. Ikundi cia gũtetera mũingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũũria atongoria na ambunge matige kũhingĩra ndeto ĩno ritho nginya rĩrĩa arĩa othe matarĩ moneka makoneka. Kuna threat zilikuja mwezi wa 11 kukisemekana, mimi nasema niendelee tu kuonekana kwa ma TV na maredio nikisema mtoto alipotea, na wao wanajua hakuna watoto walipotea. Hao watu walikuwa wanakaa kama mabouncers, wanaume wawili. And this is the question we are asking. Despite overwhelming evidence, not a single police officer has been held to account. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ateteire President Ruto kĩũria-inĩ kĩa ũnyitani wa mĩgwate, akiuga gĩbarũa kĩu ti kĩa president gwethana na arĩa manyitĩtwo mĩgwate, na atĩ kũrĩ na honge iria ciĩhokeirwo wĩra-inĩ ũcio, na ũguo ndabatiĩ kũnyugutĩrwo mahiga. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Marsabit, Murkomen augĩte atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na arĩa makuruhanirio na ũnyitani wa mĩgwate no megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ president ang'etheirwo nĩ ciũria igũrũ rĩa mũrũgamo wake wa atĩ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ manyitithanĩtio na endwa ao, ĩndĩ kũrĩ ona bamĩrĩ itarĩ irona endwa ao. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. And any other person who will be found to have been involved in abductions will be charged in a court of law. So the context within which the president spoke about abductions is the same context he speaks about all crimes across the country. And I can tell you without fear of contradiction that thorough investigations are going on to make sure that all these elements are arrested and apprehended. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria njũĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyitĩte itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Moro hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mwena wa Mau, ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mau mwena wa Radi nĩkuo magana ma aikari, maabitha a mbirarũ kuma mwena wa Lanet, arutwo a mathukuru matiganĩte hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie matindĩte mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ makĩria ma 3,000. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Kenya Forest Services ambapo tumeweka mkataba na wao ya kwamba tutasaidiana ili kutimiza malengo ya kupanda miti bilioni 15. Arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno magĩcakaya wongerereku wa ũthũkangia wa njũĩ makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩrĩma hakuhĩ nacio. Gũkũ andũ marĩmĩte nginya rũĩ-inĩ nĩ ta matoĩ atĩ nĩ kũrĩ watho wa bũrũri mũndũ agatigia mita 30 no rĩu o mararĩma nginya maĩ. Maugĩte o mũndũ arĩ na itemi rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtheria rĩera na kũrigĩrĩria kũhuka kwa njũĩ. No mahande mĩtĩ ya matunda, no mahande mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida, na tũngĩtĩkĩra no tũteithĩrĩrie bũrũri witũ gũkorwo na rĩera rĩtheru, kuhifadhi maĩ maitũ ta rũĩ rũrũ tũgũkĩte kũhanda nĩ ũndũ waruo. Weka miti ambazo zinatunza maji, sio zile zinaharibu. Hizi mablukams tunataka tusiombe tuweze kuzitoa ili ndio tuweze kuwa na siku zijazo, ama tuweze kuwa na generation ya siku zijazo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtirwo ũmũthĩ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ akenya othe, o mũndũ akĩũrio agĩe na wĩigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra marĩa mamũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mau Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel. Arĩmi a kahũa no mathiĩte na mbere na gũkenerera marĩhi mega ma kahũa kao mwaka-inĩ wa 2024 na 2025 mwena wa Thũngũri mũkũrwe-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩa Thũngũri ũkĩrĩha arĩmi ciringi 151 harĩ o kiro, mbeca iria nyingĩ irĩhĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa factory ũkiuga wendia wa kahũa kao mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo ũcũngĩrĩirie marĩhi maya kwambatĩra. Theuri wa Mbogo nĩwe wĩna ici. Mĩaka ĩna mĩhetũku arĩmi a gĩthĩi gĩa Thũngũri mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwaga kwamũkĩra marĩhi ma kahũa kao thutha mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa macũngĩrĩirie gĩthĩi kĩu kũhũrĩrwo ngengere. Mwaka wa mbere kuma kũrĩhwo noti ndamarĩhire 110 mbeca matonete mbere ĩyo na magĩkena mũno. That encouragement ya mbeca kũrĩhwo mbeca njega materĩga kuona nĩ mahotire gũcoka mũgũnda. Mĩaka ĩna thutha wa kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ arĩmi gũkũ makũngũĩire makiuga kahũa nĩ keru thutha wa gĩthĩi gĩkĩ gũkorwo nĩkĩo kĩrĩhĩte wega gũkĩringithanio na ithĩi ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ, kuona arĩmi mararĩhwo na ciringi 151 na thendi 12. Nĩ tũrona nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgwĩkĩra kĩo na no tũrekĩra kĩo, ũguo ona mwaka ũngĩ tũreciria tũgakorwo twĩna 200. Thomithagia ũhoro wa kũrĩma kahũa na nĩkĩo kahũa gakohete gũkorwo karĩ kega, ningĩ tugacoka tugakorwo twĩna mũtongoria ũratũtongoria na nĩ mũtongoria ũrona mbere. Ũgarũrũku ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa ũkĩrĩkana gũcangĩra hanene harĩ marĩhi mega marĩa arĩmi mamũkĩrĩte mwaka ũyũ. Rĩti ĩno ĩraumire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa mũronire tũgĩka na wa Mũnyoro rĩka tũranyitana hĩndĩ ĩrĩa Rigathi ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya nĩohire ũhoro wa kahũa na akiuga nĩ ekũhũrana na cartels ira mwaiguire igĩtwo cartels cia kahũa. Arĩmi makiuga matiranyita mbaru mendekithia ma arĩmi kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kahũa kao kendio, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingithia thathaitĩ nyingĩ cia kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Njĩtĩkĩria tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie na riboti ingĩ nyingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno juice ĩna ngũrani nene, yacama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Ĩĩ nĩguo maũndũ mahuana ũũ na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagatu. Ici nĩ ciana cia kuga nĩ irakũrora ũũ. Nĩ ciakwa. Hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana rĩ, yambagia kuga nĩ yanunga mbũri. Koguo rĩ, ona rĩo mũndũ oka kiriniki tũmũragia atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ kwanyu ũngĩ wĩna cukari, rĩu ũkambĩrĩria kũrora ũgethe ũmenye ũrĩa cukari ũyũ ũkĩte. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ Janet Mura Fundi nĩ mũgwĩmi wa bao timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars ihinda-inĩ rĩrĩ agĩtungata na kĩrabu gĩa bengi nene ya Misri mwena wa Zamalek mũciĩ-inĩ wa Cairo, na kũrĩa arĩkĩtie kana atirihĩte rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ ũcio arĩ we wa kerĩ na bao iria nyingĩ, ta ũrĩa mũgũre wa Karũirũ aratarĩria. Ambĩrĩirie na gũthumbũra athaki a gĩkĩro kĩa Defenders arĩ irabu-inĩ cia Vihiga Queens mbere ya gũthamĩra Yanga Queens bũrũri-inĩ wa Tanzania, na rĩu agĩthiĩ na mbere gũcangarara timu-inĩ ya bengi ya Misri mũciĩ-inĩ wa Cairo. Janet Bundi Mora nĩ nyarari ngenu kuona ona thutha wa kĩmera kĩritũ kĩa rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ wa Misri nĩ arahotire kuona neti maita 27 rungu rwa ngucanio 25. Nashukuru God, nimekuwa Egypt for 8 months now. Ligi imekuwa poa, performance yangu imekuwa juu, imekuwa 70%. Ukiona ni naka second top scorer, Top scorer amenishinda na 1 goal. Naweza sema ligi imekuwa tough kidogo. Nyabara wake munene timu-inĩ ĩno ya bengi ya Misri akiuga nĩ hinya mũthaki ta Moraa akuonekana rigi-inĩ cia airĩtu. It's very quality. Quality is very good quality. That's, and I know the national team in Kenya win Tunis. Yes, huh? It's very good. Rĩu coach ũyũ akiuga nĩ ekuoha thabarĩ nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ gũcaria athaki mũhano wa Moraa, nake mũthaki ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi ma kwenda kũmũgucia irabu-inĩ cia rũraya. The shape you can play in France. Yes, this is style in France, Spain, Portugal. The shape can play that. Very strong, right good, left good, headers good, and the very important number 10 in my team. Contract yangu imeisha, I think nimemaliza contract yangu. So niko na offer 3 kutoka saa hii, but nangoja manager wangu akonfirm naenda wapi. Na ciugo cia muthaki uyu kuri aruna ake guku bũrũri-inĩ. Never lose hope. Any chance coach akikupea, in case umeenda game mahali, icheze na roho yako yote. Juu you never know nani anakuacha hapo nje. Hata mimi kukuja kucheza hizi game huko nje ni mtu aliniscout tu. Kirabu gĩake kĩratirihire rigi nene bũrũri-inĩ wa Misri ya airĩtu marĩ namba 5. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuiru. Nĩ ngatho Mugure na riboti ĩyo nĩ tũkorwo tũkĩhinga nayo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya. Nĩ wona ciĩhanda wega thaa 3. No ririkane mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ica-inĩ ikuhĩ. Andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩenda gũkorwo makĩnyihia ũritũ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrongoreria kũrora ũhoro wĩgiĩ kũnyihia ũritũ na Dr. Nelly Njeri. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.